Ndatirire Jane urajira ndigakuwe murigo ucio mwene nyumba no aranguthaguthira murango ciana no iranjira mami tutina gya kuria kana baba tutina gya kuria biro no iroka ona ndageria kurira undu uyu ri mathina mari o hau gucoka njike atia na nikio riri Njoroge thiini wa muturire ri ni uko na plan A to Z tare uri ni njaragiria andu muno ngamera angikorwo ageria undu warema nduohetwo hau ate uge ate ndikugeria undu ungi ona muturire-ine no uguo ungigeria undu ureme geria undu ungi ono taru ri ketuge ringi ni we ukiambiriria ona guka media-ini wambire haria wambiriirie na ko he handu wa frustrate ro kiuga atiriri aca ni uhoro ucio ni ndakinya muico tondu gutinathi uria ngwendaga ndungire haha inoro itiguo the same case applies to you ona ni niguo ngoro haria ndi thaici he haria ndambiriirie na ti ati ndinganganite Njoroge na ti ati ndituikite frustrated no ni atiriri ni kwaga ku give up wa plan A yaga ku work hena plan B plan B yaga ku work hena plan C ginya Z ndwikire gatuma njokere haha niki uria ndirona haha ndikara ngithoma ginya ciuria ciaku muno mwiroreri wara njira tafadhali Kamau na Njoroge ndeithiririe ikuriha deni ya nyumba na chakula na umia kindly thoma message yakwa muthi njitagwo Alice Waithira ndi baba dogo Alice Waithira nguhoya hihe no korwo he neighbor waku waigua message yaku muikaranagia nake hau baba dogo murata waku ni uria muriganetie murata waku ni ucio mwe neighbor ndugetigire kuga ni turetigira mundu ni aconoka kuga ndwina gya kuria ti mahetia ona gucamba reke ngwire tamaka ukararira ni undu wa status yaku ati ni Jane uguo andu manyonaga na kirugamo giakwa ati ingiona ndiri na kindu gya kuhe ciana irio ndingithi kuhoya neighbor niki ndigacambe ni reke ngwire Njoroge na ni hinyagiriria ni ndirikanaga hindi atwarira cungi kwira tigai guconoka kuhoya mundu 200 uhe ciana irio wina neighbor angikorwo ndai na 200 ne gutiniria kinuthu kia mboga na kugaire mutu ikombe ici urugire ciana handu ha gucafa in silence na nikio urona Njoroge reke ngwire most of the time ikuiria nyingi urona tiraku ati mundu ni arwarire kimurimu aca ni haha ni meciria turi ari tuhere ni meciria ni kuru muno na nigwenda nyogerera handu ingenda ku enlighten andu hende ciothe nuona ungirituhirwo ni meciria na nigwenda kwira andu kindu githiaga thiini wa mwiri waku ni immune system yaku yathie thi nikiona mundu ni aragia homa itarathira ni wagia pressure ni wagia sukari na ni undu wake yes kuharwo ginya tamaka kuibada ni kurehagwo ni stress ginya kuharwo ni uharagwo ni stress kugu andu ni metikire riri uma hari uri ha kwihitha ukana gukunja wiri andu ati ni ndirabatara uteithio na angikorwo mundu wa Ngai ni kuyaria mundu wa Ngai ni kuyaria Njoroge na no nyende njariria thuri tondu ni mehithaga muno ni ithuĩ tũtiĩtĩkagĩra kuga ndwĩtĩkagĩra kuga wĩna thĩna ũngĩgĩa thĩna uga kandu mekwaria thikũ cigana andu maragia thikũ ici gũkoko ndũngĩ makambia kwaria no hĩndĩ ĩyo maria rĩ ciana ciaku nĩ ciahũna nĩ wakomberwo 1,000 wambia biacara ya thoko nĩ wathiĩ nĩ waheo wĩra wa ndereba na ukikara nyumba gutitire hindi undu ugagukora undu mwega na ngwiciria atiriri na tukiingira mwaka uyu wa 2021 ri ona ithi mundu okakwira ndai na gya kuria ri tia kumujaji ona gondo kumuthia tika kumwariria uru kana kumucinura tiwe watwikire kahoi yo turaga hoete ni gwibanga utangire bangire reke gwitagwo atia kwikire yatu cia mundu ucio tondu na kaingi ti mahitia makoragwo mekite ni mundu ni arari wira marabutwo nona covid urira thukire mabiacara maingi na turari uhoro wa kuramata muci tondu mathina ma mothe maimaga haria kihumo gitu kuria micii ona ndikionaga mundu aimite muci kundu kwina thina ri haha ndagioka rute wira na njira ri yagirire ni muracemani nake bara agakuruma kana agakuhura kana agakura kana akaithituhirwo ni meciria na wajira tugerie gwiciria plan B kwiyugeretie plan A agathie B agathie C gwethe ukaringa ihiga mundu ucio tukumwika atia Jane gutire hindu kungirema as long as ni urahihia Njoroge ni njiraga mundu as long as wina moko wina maguru wina maitho wina hakiri cia gwiciria gutire hindi plan ciothe ingirema nginya Z tau no wori atiriri ati he undu gwenda kuongerera Njoroge na ni njiraga mundu uyu taru ungikuo muthi ukurite kirucini handire aba gwikia kindu kanwa tondu ona urarite kihwai waenderarire kamucere angikoni urarite mucere Njoroge na mucere ucio ndumite nduthiete process ira digestion nginya ukauma tamaka nikio kigungithi kuona kio kuguo tiga gwitigira ati mundu athiana kiria arite kiria urite tha icio nikio gathi kuona kio ginya mbeca icio ciothe wina njiki kuguo tiga gwitigira ni ndacoka thi wanjuria atiriri plan ciothe ingire mogwika gutire ndi plan ciothe ingire ma Njoroge tondu riri i Njoroge
Angĩkorwo Nairobi nĩ kwarema rĩ, ndũrĩ kũrĩa waumĩte. Mũndũ nĩ athamaga taũni kũrĩa toĩkaine nĩ Gĩtonga, ũgathiĩ ũkambĩrĩria kwendia kĩ? Makara, kana ũkambia kwendia thoko. Nĩguo mũtũrĩre waku ũkinyane, no nginya wambie handũ. Na ta kĩndũ gĩtagwo denial, Njoroge. Kwaga gwĩtĩkĩra maũndũ ũrĩa maikara, na kĩu nĩkĩo gĩtũrĩaga, denial. In fact, denial nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ matuĩke miserable. Miserable, Njoroge, nginya handũ ũkona mũthuri ũronekana mũtumia aroneka hena kĩrũgamo kĩega thĩinĩ wa society, nĩ athiĩ nĩ aharagana, nĩ atuĩka kĩndũ hopeless. Na nĩkĩ kĩratũma society na andũ arĩa tũikaranagia nao tũtũgĩrie mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti na mũndũ ũrĩa tarĩ tũkamũkindĩrĩria, tũgatinda nĩ tũmũkinyĩrĩria thĩ, tũkamũrangĩrĩria, tũkamwagira kĩene, mũndũ ũcio nginya nake agacoka akeyagira kĩene, akaritũhĩrwo nĩ meciria, mũndũ ũcio either maũndũ marĩa aracoka gwĩka nĩ maũndũ macio tũracoka kuona manene, nginya tũroragia mũndũ ũcio no eka hiũ ateme mũndũ kana orage mũndũ. Gũthiaga atĩrĩrĩ, na ndiũ kana nĩ Gĩkũyũ augire, nĩ kũmenagwo mũndũ ũrĩendwo. Tondũ reke ngwĩre, ndũkanamene mũndũ we mũnini. Tau ndũkanamene Jane na mĩaka ĩyo e mũnini. Tondũ ndũĩ 40 years, tuge 60 years from thaa ici rĩ, Jane akorwo ĩkĩ? Future ya mũndũ ndũmĩũĩ. Koguo ndũkamene mũndũ tondũ wamuona ena thĩna, ndũkamene mũndũ tondũ nĩwona aratura maturubarĩ ma ndoro akendia, ndũkamene mũndũ tondũ nĩwona arendia indo na mũithikiri. Tondũ reke ngwĩre, Njoroge, mũndũ ũcio future yake no akorwo nĩwe ũgakorwo mũnene kwanyu itũũra-inĩ. Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, as long as mũndũ ũcio nĩ mũnini ndũkanamũmene, tondũ future yake no akorwo nĩwe ũgagũteithia one day. He ciugo wa gweta tũkĩanjĩrĩria cia atĩ ona kwĩna mathĩna macio mothe mekuo, ona kwĩna moritũ macio mothe mekuo, mũndũ muoyo na ũkorwo muoyo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno kwa ihinda rĩrĩ. Mũno, Njoroge. Niĩ tani nĩ ndaigua ndĩ mũcanjamũku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ta rĩu rĩ, andũ matiũĩ, but andũ aingĩ nĩ makuĩte mũno. Ona aingĩ nĩ arĩa tũtamenyaga. Niĩ ta rĩu nĩ ndĩrarahĩra ũndũ gũkorwo niĩ I work in a hospital setting. Niĩ ndutaga wĩra thibitarĩ. Na kũu arĩa othe tũrutaga wĩra nao ithuothe twĩ muoyo. Ũcio nĩ ũndũ wa kũrahĩra, Njoroge. Na kũu nĩkuo mogwati matũng'etheire ũguo. No ũgwati ndũrĩ harĩa atĩ tondũ we prone kana harĩa ũrarutĩra wĩra ũgwati ndũngĩgũkora. Ũgwati wĩ kũndũ guothe. No ithuĩ tũtingĩhota kwĩgitĩra, Njoroge. No twĩragwo atĩrĩrĩ, ngĩkindĩra ũhoro ũyũ, ignorance kills. Rĩu atĩ tondũ ndirwarĩte kana nĩ nginyithĩtio nĩ Mwathani 2021 ndigũbuata ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ, Njoroge, mask ndirĩ ndaruta, wanyona ũguo. Ndũrahana mask, ona hĩndĩ ndĩraugĩte atĩ angĩkorwo ndũrĩ familia na maitho makwa no tũhĩtũkane. Niĩ ndiendaga gwĩthamba moko tondũ nĩ njũĩ na nĩ witness ĩte mũrimũ wĩkuo, Njoroge. Na nĩ mũingĩ na andũ nĩ marakua. No niĩ rĩ, tondũ nĩ hetwo kamweke ga gũtũra rĩngĩ ndĩrĩkorwo ndĩ ignorance. Na nĩ ndĩrahĩrahĩra ũndũ ũcio mũno. Tekeri tucoke kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ o wega. Andũ aingĩ nĩ mararĩ na moritũ makĩria hĩndĩ ĩno ya COVID. Nĩ tũikarania mũno, mũthuri na mũtumia nĩ maikarania, nĩ mwamenyana mũno. Nĩ maũndũ ũtaroĩ nĩ wanjia kũmona. Ciana maũndũ itaronaga nĩ cianjia kũmona. Nĩ ciamenya baba akomaga bedroom yake na mami akomaga bedroom yake. Maũritũ macio me kũrĩa mĩciĩ-inĩ rĩ, reke twanjie kũmarĩrĩria kahora, twambĩrĩrie na rĩrĩ. Mwana ũcio waikarania na aciari amenya mathĩna ma aciari yake, ũndũ ũcio kũmũhutia atĩa hĩndĩ no acoka thukuru, na mũciari agĩrĩire kũmenya atĩa nĩgetha mwana wake ndakaingĩre mĩtugo-inĩ mĩũru. Reke nyambĩrĩrie kwarĩria aciari rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩraga atĩrĩrĩ, aciari, especially mother and father. No noguo rĩ, mwanake waku aneneha ta nĩ ũkarora mĩtugo ĩrĩa araruta. That is reflection of you. Angĩkorwo we ũrokaga inegene rũcinĩ wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, rĩrĩa ũkona mwana waku aneneha kana mwanake waku nĩ agũrana nĩ ambia kũnegenia mũtumia wake kana mũndũ ũrĩa mohithanĩtio nake, mbeũ ĩgakorwo yumĩte kũ? Your behavior wĩ mũciari nĩwe tũmaga kĩ? Mwana waku future yake ũrĩa ĩgaikara. Koguo nĩ ndĩrarĩria aciari na njugaga gũtirĩ mũciĩ 100%. Na ũngĩkona wĩ 100% hena gathĩna. Hĩndĩ ciothe rĩ, nĩ tũrĩhĩtanagia, nĩ tũrĩkomoranagia, no maũndũ maya mothe rĩ, mũkameka amicably. Tigai kũrehe mathĩna manyu kana experience iria cianyu mwĩ nacio kana conflict cianyu mũkarehaga mbere ya ciana. Tondũ reke ngwĩre, ciana ici thutha wacio twĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ psychoanalysis, your childhood behavior nĩ affectaga kĩ? Mũtũrĩre waku wa nahau kabere. Na nĩkĩo wonaga, Njoroge, angĩkorwo mũndũ ndangĩcenjia mĩtugo agimara, one baba witũ maikaraga na mami witũ, na niĩ ndingĩenda rĩrĩ kũ subject ciana ciakwa
uria ni ndarerirwo wage gucenjia tondu hakinyaga handu tuga self realization ukemenya ukauga atiriri ndarerirwo na mathina maya no ndingenda ciana ciakwa i subject o mathina-ini maya ungiaga gukinya hau no kuhitane muno na nikio onaga conflict itithiraga ginya thiini wa misi taru ona families kuri ungeigua ati andu ni moragagwo kana ki ungithie behind ungithie thutha uchimbue thiini wa history ya muci ucio neka history gokite gekete atia gathiete na mbere na atangikorwo mundu sober thiini wa muci ucio arugame auge atiriri ni have to change ni ngucenjia ni undu wa future ya ciana ciakwa kana ni undu wa future kana ni undu wa rucio rwakwa no kuhitane muno kugo ni ndirera aciari maundu maria mothe oreka thiini wa nyumba yaku menya kwi mundu urathoma athomete tu arathia agithomaga twiraga mwana wa muciara ginya 3 years ikoragwo empty ni ta computer itari yani empty kuko maundu maria mothe arathia athomete arathiekete atia andikite kugo ugeya kwimenyerera tumitugo turio kona na mwana waku agimara tumiteka ikuriro-ini tareke tu challenge mwiroreri ke go challenge nguri atiriri ungirwo mwana waku ageka uria wikaga we uguo wikaga maundu maku wikaga o uria othe wikaga no ukene ungirwo mwana waku akuya agoe mutumia kairitu gaku gakoya mitugo iria wikaga agoroe muthuri mwanake waku akoya mitugo yaku yothe ri would you be proud of what you do today no witie ni uria wikaga he kindu kirari kuria nenda-ini cio kinyanira ngwenda kuria woni waku anake ari mareretwo ni ithe munyui njohi muno umwe akanyua no ngi akarega kunyua na morio makaiga atiri ni ndironire baba na ni ndironire baba niki kiratuma ciana cioe maundu maria moru kana ciike maundu moru ati ni tondu baba ona mamu oni mamekaga thiini wa muturire ri attitude is everything attitude yaku na mwera waku wa maundu tari uri he kiria woire wauga uhoro wa anakeri tokorwo mwanake ucio unyuaga njohi ri ni onire atiriri baba o ringi ni ikaraga wega ni kunyua njohi maraiga atiriri baba o ri anyua njohi akahura nginya mamu wao uyu akiuga ni uria nderuta ri ndikenda kunyua hane ta baba na kio ngeraigire ngunyua hane ta baba riu acio ni andu eri different na ndakwira attitude is everything attitude yaku thiini wa muturire tariu haha tungirwo atiriri he kindu twitaga atiriri tuge ni wakora andu eri makirwa njoroge weri ungikorwo wi bystander sympathy kana ungikorwo bystander empathy uguo ni kuga atia no uthio mateithure kana ugutigana nao tondu wakora makirua we utigane nao ndungienda ku involve ni haro hindi mwere ni hakinyaga handu ugatua matua ni undu wa muturire waku uguo ndauga uhoro wa future mwanake ringi arenda gucenjia riri future ndangenda ringi mutumia uria akahikia kana ciana ciake ri igerere haria mamu wao agereire nake uyu ungire na ni kuringanaga na riri Njoroge personality ithuothe tumbitwo na personality difference kuguo na personality different muturire ni different mwiciririe ni different even behaviors are different kuguo ri ndui gitumi kiria gicungiriirie ki for the drunkard son it is a learned behavior na no acenjia ngienda agicenjia mitugo mutiri kindu tangitiga mutiri kindu tangitiga Njoroge na ni njugaga ona insist everything that is human undu wothe wa mundu it is mentionable na undu wothe ungihota koria Njoroge niki ni manageable undu wothe wa mundu ri ni waragio na undu wothe waragio ri ni hote ku manage no nai kugu gutiri undu ngira mathiini wa muturire by the way everything that is human is mentionable and everything that is mentionable is manageable no hote gutuithania maundu mothe ma muturire waku no kiria kimataga Njoroge ni attitude yaku niyo nginya igukinyagia Njoroge haria hothe ungenda guthi thiini wa muturire waku attitude na attitude ni twaranaga na morals ni twaranaga na morals titiaganagwo muno morals mitugo yaku ihana atia wi mwega na gukubara no akinya haria utaroneka ni andu ugatuika something else taru he kindu tugaga atiriri most of the kenjuge hidare ni turarituhirwo muno Njoroge ni maundu maria marahanikite na kwina thina na thina ni munene fiu ni haria andu ona matararia mararia haha manyandikire message cia andu aria maingatirwo ciana thukuru message cia andu aria matari na undu mangika haha na ndingihota guthoma ciothe ni uria cie nyingi riu ndirarigwo ona tondu ona wamumiriria taru ona ndamwira Ngai ari o gitiini ona ndamwira no kwega muoyo ri
mwana wake ndetiga gubatara thukuru ni ndendo tumara hure mundu erere ona ngo ne thimu komba 300 gure to mask house supermarket ukendie hau kana ugure igwa wendie utige guikara wambie utige guikara hau uri ndendo tumara hure na njira teyo exactly na ikwenda ugatiriri andu ni matige thoni na guoya thoni gutiri kundu ingi gutwara na thoni no ikurage tondu riri ndurenda kuoneka ni andu no athire thi no afutirwo wira taru ni tuonire Njoroge he andu ingi muno mafutirwo mawira gwiciria twina ni tuwi nginya matura andu anene maruta makambuni-ini manene magifutwo wira andu acio ni turona nginya makirehwo guku ng'enda-ini cio kinyaniria mundu arathire ararera nguku arathia kendia nguku mundu wari pilot Njoroge arathie nginya riu thaici niko ahendete thukuma ni kwendia rendia mundu dinayo ngwirire dinayo ni wegiragia andu meke atia mathi to plan B or plan C na nie ni njugaga guoya atire etagwo fear of the unknown riu andu mekugua ati itura-ini mona ngendia waru hau bara andu mekugua ati hau itura-ini nie ndeje ni ndathi kuhurira mundu nguo nyone 500 gutire mbeca Njoroge ciandikitwo wira uri iruteiirwo mbeca ni mbeca koguo ndukaigue hinya kwambiriria from zero tucoka kuria kwa mitugo itu micini kwina mitugo mingi muno miuru ironeka kuria micini itu na ni ngwenda tugeri kumiaririria imwe tondu ni mundu wanyandikira hana no ngumiciritie no ngia kuria mucie kaingi wathagwo ni muthuri kana mutumia no riu ni acia ni mare tondu gwathana kurathanwo ni ciana anjuria atiriri toria jeni kana icera ria ciana ni riracangira waganu wa ciana ati mwana ni araiga ni ndathie house party ndathie kwangania na ndangigirio nagirio nginya akaiga ni ekwiyita guthiaga atiriri thiini wa mucie tumitaga government of the family thiini wa thirikari ya mucie ni gukoragwo na head no kaingi kuria kwina ira twitaga nuclear family kwina ithe na nyina na ciana ithe kaingi no rutaga watho mutumia akahingia ciana igathika mutweri ungikorwo ndura hingia responsibility cia ciori what do you think will happen angikorwo mutwe ni uremetwo ni responsibility cia kuruta mawatho na twira gwatirire thini hakinya ni ciana cia kwiria wi ciarire Njoroge we ukoragwo wi muciari no ukoragwo wi authoritarian mawatho matibatie kunegotiatwo na handu tuhinyagiria ciana he handu ukinyaga ukareke mwana riri niguo mumenye makiria ri ukarekaga akwire ndeto ciake kana kunegotiate akakuria mami wangania guthi guku niki nawe ukamwira ABCDNE ana baba araugire tutige gwika uniki because of A B and C no muthuri angiremwo ni responsibility ciake no ta thirikari mutongeremwo ri ngigwa twike niwe gutongoria ri guthiaga atia ministers megwika atia marikaga uria mundu enda koguo ni ndenda kwa harahura aciari angikorwo we muthuri na we mucio ucio ikarira giti giaku no kinyiririe thi ruta mawatho maria mabatairie yes ona mwana etugutania hau yes mwana etugutania hau gwakiugaga ni ngwita ngwika atia ona batio kugira mukanda mu ni eite tondu riri ciaru iraiga na igeka reke ngikwire tondu mwana ucio angegakinya hau ni kwita ri heka rwendo okite koguo kuma haria ambirie gukurira kana kwimenya ri ndarungirwo uria kwagiriire ciana thiku ici nginya ni ihuraga aciari ndio kana no heka video ronire ka muiritu urahurite mwarimu proper ngudi na andu makaugiriria na magashare tare mwana ucio ri tondu video yothe a limelight ni ri ucio ni agatuika mutumia wa mundu ucio ni agatuika mwarimu yakarugama women rep na nirakuonia riri mwana ucio areretwo na njira iriku koguo ni mundu ringi urereirwo violence ni nicio tuciitaga land behaviors environment area mwana ararererwo ni nditamainaga ki ona miikaraniri yake na gukunja we wanona nginya aya metagwo bullies thiini wa cukuru ungechibua tondu ciana icio nituciikaga counseling thina ndukoragwo handu hangi Njoroge ukoragwo ki haria mucie thina umite mucie no tondu mwana uyu ri ni arona ni ara subjectwo mathina maingi muno thiini wa mucie mwana ndarareko express uri agiriire mwana uyu ni araigwo na riera ringi kugo kana gukunja nikuo roka kuonania uri ki njamba na nikio rona haro ni nyingi muno by the way na aciari ni mekwenda mehotore andu ni megucenjia ndio kana ni ifoko mekuhurwo aciari mahurwo ifoko mwana ni atige gutunio Njoroge akwira staki hina takahi sitavaa his skirt na takahi kwao Samija baya wire rajira atiriri ni ndigenda mwana wakwa ngofie mitugo yakwa yothe
ndama challenge ndamoria atiriri uguo ri weri no ende mwana waku oye uguo ri ajira ningenda akofio iria miega haya ungianjira atiriri kwina ndigano nyinge muno airitu aria marahika na with all due respect mutikaguhe uru mundu araikara miaka iri akaimana kana kaiga kudi maisha mandigotoria muthuri ugwetwo Harrison Ithuku kuma nyumba 10 Red Hill nyumba 10 Red Hill kuri ari muru aranjira Njoroge kwina thina micii ni undu wa ndigano micii miingi Red Hill diagete hakiria micii 10 onete ituro reke imagine no wa nyumba 10 no ne arona makiria ya micii 10 oi muthuri na mutumia ni matigana ndigano ni cingehire muno andu matigeta guikara thi maranirie Jane niki kiraria kenge micini guthiaga atiri Njoroge hinde ciothe ni tuga nyumba na micii ni kona for conflict na micii ni ndogo Njoroge ungihinguririo wone maria mathia na mbere thiini wa micii gwiciria ona no uge katuturaga ku ni ukona conflict nyingi muno na nikio tugaga atiriri thiini wa meikaranirie communication is key na communication ni wehiraga maundu mothe thiini wa muturire na angikorwo mutingihota guikara thi mwarieri ni twiraga andu seek help no he andu hangi tugaga ungikiona ni ukuraga Njoroge umiria ndugetikire kuragwo tondu woragwo ciana ciaku ikurerwo no ona athuri ni marumagio Njoroge matwaragiria muno mahuragwo haro nginya kona mundu ucio no umagarire no hange gakinya ati ni murenda uteithio ethai mundu ki neutral angikorwo ni njuga andu eri mura communicate na ni muwaine tondu reke ngikwira andu maikara miaka 13 ina 10 ri acio ni andu muwaine wega no we strength cia mundu ucio ngi no we weakness cia mundu ucio ngi no we mundu ucio arakaraga ri no we mundu ucio aikaraga atia ni no we mundu ucio uriendaga tondu andu maraiga atiriri na nigwenda kwaririria atumia haha ri atumia maraiga athuri itu ni mombanire muno gutiri muthuri urakorwo atari na kabebe handu agakorererwo thimu igakorwo akamenyeka urenda mutumia ucio ikare guthiaga atiriri kana mwariririe thiini wa muturire u Njoroge ri he kindu gitagwo tuciitaga matua he mundu ranjariria kanjira atiriri matige kurora thimu bina mbere matua niki ni decision ni uria watua ni uria wetua gwika matua ma mundu ri marokira ha thiini wa muturire waku tari uteke ngwiri atiriri tari weri na kukuria kiuria giki undu uria tuite uge ni ugwika ona wariririo no ugwika ri what can happen ucio ni mungijika ni ndatua niwe watua na ni hakinyaga handu angikorwo mutirahota gu communicate murieri uyu mostly ukamwira ni ndironire anga ni ndiraiguire muga communicate muga solve undu ucio na ndungigiria mundu wa cheat Njoroge ucio ni muturire wake esagurire na angikorwo no muhote guikara thi mwariririe horo ucio ri the better no angikinya ni atuite matua ri ungika atia na matua ma mundu matifati guku affect as long as wina thayu ndirera andu machiti tondu that is your personal decision anyway na angĩkorwo nĩ kũhota kũmbana rĩ nĩ ũkũhota kũguo nĩ ũrahota kĩ mũndũ ũcio ũngĩ but what is it doing to you and your family nĩ njĩra andũ mũndũ aite kamũcemanio 10 years to come itua rĩ ndatua rĩ rĩka affect mũtũrĩre wakwa atĩa na family yakwa tondũ hau nĩho hena ki itua rĩ ndatua rĩ nĩ kuongerera value thĩinĩ wa mũtũrĩre kana mũciĩ wakwa kana nĩ kũruta itua rĩ ndatua rĩ is it harming the other person emotionally tondu reke ngwire Njoroge atumia ingi tha ici they are depressed ni kuigua hena mundu ungi handu hangi totally depressed na nginya ni kinyaga handu kona nginya mundu ucio ni aremwo kuruta wira na tutige kuyoho muna mwena wa athuri ona atumia they cheat athuri ni maragia Njoroge makauga na handu hana hatina thie wega ni ndireciria na ndiramenya niguo gwika atia ni muthuri akamenyaga yes no gwika atia wamenya gwika atia ndigano ici to niguo cingehire ri ona turatigana gukira America ni twajiri kuya muturira wa maburi maria mangi ri ona turatigana gukira America ni gukina divorce ire nege ni gwa thungu na twire mitigo ya twagire mitigo itu Jane tuge mundu ucio bebe ndikireho hakuhe mutumia amenyage hindi oru ni hindi kwambika ngui mithinu wa misi ni de mutumia reke ngwire uhoro wa uria tumbitwo ithui ni twendete kindu tuge ni giakwa ndi wika ndugushia ndirenda gushia na mundu
na ndikonaga rimwe nginya hake kinya handu ukona mundu ngiu ni aremwo nginya riri go put up with that ni aremwo gukiririria niguo uma ndenda ku imagine atiriri na ni ndihutire ndimuhiano ndingitwarwo kundu mutumia wakwa ri tuanire nake ringi ona itari undu twakani tweya kana njaka andu akindu kiega acoke tondu ni hoka kairitu kangi muthenya umwe kana thiku igiriri ore andigira riu ing'ang'i riu ndiroria atiriri wake nyumba ori wamirikia na atuika nyumba njega ri ume tondu ni hoka mundu ungi riu ni gukurigana na mundu ni hau ni njugaga atiri matua ubatie gutua atiriri undu ndeka ri in 5 years to come ka affect muikarire wako atia kana riri ni value iriku kana ni value iriku iraongerera kana kuruta thiini wa muturire wakwa tondu micii mingi iharaganaga ni kwaga kunyitanira ni kwaga gu communicate ni kwaga kwahitana muka postpone mathina muka kumaria tha icio muka utengeraga riri ihurite ire nguo tondu o uria twira kwa atiriri every time kwagea na conflict tiga gukunikiria undu ucio sweeping under the carpet tiga gukunikiria undu ucio urehe haha twarie either we agree or we disagree twa disagree ri what is the next step no mwethe mundu riri wa guka kumuiguithania no nie njoye Njoroge andu manehumbira na muregeti ucio ni hinya muno muremanwo tondu ni muweine inside out na ni guhinyiriria andu gutiri mundu 100% tolerance gukiraniriria ni kuo guturagia relationships ginya thiini wa misi na ni gwenda andu ginya marehe the picture of ciana undu uyu tureka tha ici ri kana conflict ino twina cio ri ciana ici ri cigukura atia tondu ciana ici itire na mahiti okorwo thiini wa family yanyu ni nyu mwacirehire na tugaga gutire mundu ungienda mwana arerwo ni muciari umwe na Ngai ni athoire ndigano Njoroge reke twari uhoro riu tuthii uhoro-ini wa Ngai no ndigano mostly ciukaga ni infidelity kwaga kuheana gitio haro na maundu me mothe mangirehe giconoko reke tuko tu honest tutige wajira tutige kuhatana guku thi mutumia akihika ri ni akorwo na kaundu na ha thutha ati na kimundu kirahikia giki no kire na aturi turia tungi na kuunja reke ngwire ni hinya muno one mutumia umekete decision ati ni kubahatisha mutumia akioha mirigo akiuma kwao athiaga na ngoro yake yothe na taruo na he atumia njaragiria makanjira angi matoira meohereirie karurigi ndirica-ini athi kuma murango kamururigi kamuso taririkana uria we promise rio kihika ati guku ndikauma ati ni gukiririria mathina ati ni ndihota gutolerate kana ni ndihotaga kwamukira maria maroka either memega kana memoru Thank you muno Jane. Asante. Turathi na mbere kurora maundu maingi muno megi uhoro wa micii na ni ndenda woni waku namba yakwa SMS uko thiini wa studio ni 2288 he mundu rajira bibi yangu amenifanya vile mama yake alifanya mmewe alimtenga sasa nifanye nini araje koria ekirwo taru ugakora atiriri mutumia akihika ri taru na we kurio kuhika kana uhikite ugakora ni urateswo ni nyaciaraguo kana your mother in law agagutesa no na eka murugu ahikania kaitu kali arehe the same thing no yoreka ni kitureka nio tumitire psychoanalysis learned behaviors ni uria warerirwo kionaga mitugo ukona riri ukona agaguku gwikagwo niguo kwagirire no ngiaga gucenjia nikio njugire your attitude niwe ku determine kana muci ucio ni guikara Njoroge attitude yaku na ni guhinyiriria andu nie ni njiraga andu Njoroge mundu ni ikare muturire wake tari wo kihikania ri mutumia waku wahikiirie wahikirie ni undu wake wahikirie ni undu waku because no wendaga companionship na kono wendaga companionship ni ungiarutire thiini wa family yo yanyu we sister yaku kana mamu wanyu no aregire kuya mamu wanyu niki because you needed companionship na mundu uyu na ni gwariria thuri Njoroge learn to protect your wives learn to protect your wives tondu reke ngikwira gutire kiheo kinene ungihe ciana ciaku Njoroge ta kwenda mutumia waku na kumu protect ona ungenda gukuhiriria ciana ciaku Njoroge umakuhiririe enda mamu wao ungenda kwenda ni ciana ciaku sikwende fiu enda mamu wao Jane reke tuko tu honest madam ni possible today it is very possible Njoroge ni very possible
Ni very possible ni gukurigana matua maria tugaga ma muturire mahana atia future yaku rende gakorwo ihana atia Njoroge wanona na ni nduraga sisitizaga haha ni andu igana mana rugamirio mathiko muthuri ni akuire ni arugamirio mathiko tondu ni ari naki ni ari na family cingi nyingi na hu andu matoi koguo decision ciaku cia muturire waku gutire mundu ungiritie mundu kuongerera wenda kuongerera ongerera it's upon you na mau ni matua maku na ni muturire waku no ndukake tue matua maria mageka atia magaturia family yaku na giconoko andu aria maratirana marathi na mbe na gutuongerera ideas mundu witwo Mari Gitonge kuria Mishomoro ni Mombasa ranjira atiriri mwana ndagirire kunjira ati ndarenda giki arenda giki mwana ni heo kiria arabatara no tikire arenda exactly tariu ri no uthie mwana waku ekwenda umugurire mafuku kana umugurire shopping ya back to school one ngari hari umugurire Njoroge no korirwo nawe muciari utaramenya kuri ikarite tondu ndubatie kwathwo ni mwana waku muciari gwikinya na kuga atiriri this is my stand yes. kana ni witugutania ha kana ni urireri ni inborn kana ni muciari tariu ri urakinyite ha wathwo ni mwana na gwakwo ni mwana no acenjie no gucenjia kwega kwambagiriria haria thi nona haria thi Njoroge aria maragia ciana thaici angikoo ni ukwenda gukaga kugio ni mwana ucio haria muroka mukurite citago developmental stages o mwana he niguo akinye adult ni okaga negotiate stages cia muturire mwana he andu okaga akamenya ni abatie kuingira thiini wa society ni abatie kwendwo na haria mathukagira Njoroge ni haria arenda gu take space thiini wa society kuma haha kuma miaka tuge 6 guka ginya miaka 15 to 22 hau tondu mundu mugima ambagiria miaka 25 Njoroge hau gatagati-ini ungiakorwo we strong tamaka ni guikarirwo na wako cia ngoroba ni ciana ubatie kurugama makinya maku angikorwo no kama he room ya kwaria ndugakorwo ningi we authoritarian kana ukorwo we authoritative parent dictator wage ciana riri ciana kuhe ciana kamweke ka kuji express tondu ni ku interfere with their self esteem na niguo mwana agakorwo njamba kana akorwo muiritu murungireru no nginya a negotiate stages icio ciothe uria kwagirire na heo space no wacirega tondu Kevin Mbugu aretikania nawe ati ni wega aciari mahe matongorie na mahe ciana kanya to express themselves in the family but not saying you are the parent and you are always right no goti hindi wako we right ungiko we right hindi ciothe ni ku interfere na self esteem ya mwana ucio ginya akoragwo ndarahota ku make decisions ciake cia muturire tau andu aria ciana iria cimikagirwo decisions ni aciari yao ni onaga ginya akinyire ha no oririe ginya ahikania no ginya hakuhi orie gukoma gwatia mami muthuri tukomanagia atia na mutumia tondu no agire kumuheka kamweke ka ku experience maundu na kuja koguo ono gikoragwo we a good parent heana space kana room ya mwana ku express reke tucokerie mundu wi ha kiuria giake muthuri wakwa ndari ahutia miaka 3 riu what do I do cio ni thina wi mucio muthuri wakwa 3 years miaka 3 icio ni thiku ngiri imwe na kindu icio ni nyingi muno ona thuri gutie muthuri ungikiririria icio ciothe no korirwe ni murwaru kana na thina wa ungi no mundu nomo Njoroge na ni twaririe ndeto icio your rights no nginya cimetwo they are supposed to be met koguo hau hena thina there is an underlying issue hena gathina keho na ni njiraga mundu atiri ungikona ni mwani nona tuge mieri 2 be bold enough kwenda kumenya thina weha na ndeto cia bedroom tugire itirutagwo na gukunja muhiki wa ikara miaka 3 atari ahutio ri nake what do I do riu ni twarora mathina memo na muthuri nake mutumia uyu yake atia 3 years ni oritie thina weha ikiaroria what do I do tondu kungigakinya hau ni kuonania hena gathina angikorwo ti handu hari na conflict he mundu murwaru amenya reke inde mwire mathina mange ma mwire ni marehaga ki uginyaru wa kuonana ki mwire na mirimu yo ikuo ta sukari pressure ni mirimu ikwire tumaga mundu akena uhinyaru wake wa kuonana ki mwire na angikorwo ti murimu enaguo ri ena stress kana ena thina ungi wa meciria he experience ungitungana nayo Njoroge ginya ukorwo na kuona ndungihota gwiciria uhoro wa naku kana wa maundu ubatie kuhingia koguo ndakatengere riri kuja ni ambe amenye thina weha na mundu mugi
uikaragia mundu thi Njoroge ni na njui andu magikara muci umwe mutibatie gwitigirana batie gukuria niki njira na ndukamuririe bedroom mutware na hau ukomugurire kahua murie ti thina wiha ni nie ndagitigire kuhana uria ndakihanaga kana ndigo satisfy agiye kana what is happening njira o uria ukunjira ni go take it positively ndina kiuria kihande nda gukuria no tambiogeithie Kamau ni oka Kamau horo wa mwaka mweru ni mwega utire na uru na niti na uru niko salama asante ni uroneka uguo nduri na uru niire nie mwaka ucio na warituha ndimenyereire muno niguo riu ngwenda tucoka u hariri ha uyu tahutitio muhutio na muhutania kana ni muhutani hatire urenda tukuithia murigo turogwa maikare thi maranirie communication kwaria ni kuri ungi utenda kuigua undu no akorirwo nikio ndauga atiriri thiini wa muturire ri nuko na plans nyingi from A to Z agikorwo ni urai na by the way handu metigiraga partners ao biu ati ona ndungimuria kiuria ginya kiuria personal gya kiorona nikio twiragwa atiriri can you be able ko incorporate mundu wonaga ringi ni maiguithanitie na ningine twaugire mutigakuithagia ciari anyu mirigo teo mirito guo tondu no mena yao maikarire koguo angikorwo ni uretigira kwaria na mwendo waku kana partner waku kuhusu thina ucio he njira nyingi muno ni tau ni ndemutarania ma counseling psychologist mathina mau tai ni ndemuthomeru nginya human sexuality we know where the problems are na ni tukuhota guteithia second unresolved conflict icio ni isagagira muno tau ni ungiuka uhitiri ithui atumia we work with emotions ni ungiuka tau ungihitiria rucini ri ura expect uke hwaini wambie kugunyagunya ndogetekera Njoroge ni twambe tucofu mathina tondu reke ngikwire thiini wa mechanism oneyo ya kiria ria guthie ni tugukinyana ati ni tugwika giko kiuri no kinya mukorwo mwe you are free tiukoragwo gwititie ukunjititie mbia cia kindu na nikirabatarania nyumba ndakwira mwe guku murite ta muthwa na ndathie wira hwaini njuke one in fact reka igithike mwire undu uri ona in fact ungienda ku enjoy maundu maya make sure your home is in peaceful na ko make mucio waku peaceful ni gukenia mutumia waku na ko make mucio waku peaceful ni go solve conflict iria mwina cio no ndu andu ni marwarire ni mumenyaga uguo andu ni arwaru na dire ndio tuko tukuete mucio wothe meciria twina maingi to macio haya tareke kama una nwe kaega ni kugweta kiu inake muthuri uria communication utendaga communication ire eko atia mine uru niwe mine communicate mostly through text ati ajara kaira message kaundu gothe arenda on sitting room de bedroom na rikare ginya nyumba iti ya gorofa mama thina mama okay ni gotheka ndiratheka ati ni uria ti undu cio ndiratheka ni the fun of it ati muthuri arenda gukwira gutire ni arenda cai akaiga atiriri ana ndangigwita hani riu ndira imagine chai niwe kwandika chai then that is very common andu by the niguo communicateaga na mathina mau mothe marehagwo ni unsolved issues ama conflicts thina ucio ngigakinya hau hera umite Njoroge na ndukandikirwo hau wirwo atiriri ati ararega gwika wewe kire atia niguo mukinye hau ndaigua Njoroge athoma message ndaigua ya guciriria muciriri wakwa ya mundu weta Harrison we kuria Red Hill na andu itwa Red Hill mugeithike ati uria ndigano cingihite kundu kuu muno ni urona ta airetu kana anake marenyera kuhikania matamenyanite muno na nikio taugire atiriri Njoroge ngwiciani hindi twari nacio yo ni ngwiciani muraririkana wega ungihikia murata waku Njoroge murata sorry ni sawa oria dra address the both of you ungihikia murata waku ni muhota ku understandani murata waku ndage gutuira cira murata waku ni agutolerate murata waku ni agu understand murata waku nginya ni ari kuheaga ideas ukumenya ati ya mundu ni murata waku tondu ndungikiona mundu muthenya ucio na mu fall in love wendo ni rugendo na niguo mukinye kuhikari ni karugendo o ihinda rĩrĩa gegutake but ni karugendo na nikio andu menda ubatie kumenya mundu muno ona ugithia ati ni ugutuika committed
thiini wa relationship kana mutuike ni moikarania ni karugendo na karugendo kuu ni gaguthomana na kuandastandana tatacokeri oyo wajira atiriri wajira ndigaikare miaka 3 itekuhutio no riri how do I ask for sex being the wife and you know well there is another woman di mutumia wa Njoroge no ni Njoroge ni ari kahiki kange handu kana ari bebege handu uzuke ujire ona ni ona where do I get even the energy ya kuria one ri tugire those are the unsolved conflicts tondu ni mufatie gusolve maundu mau niguo menye kana mundu uyu ri ha to stay kana ni hiase kana no me maundu mangi by the way ni tu assume niguo atiriri no tari rights ciake ni ona ningire na rights cia sex de mutumia na ndufatie gweterera nginya wetio itia na nikio na ngwa arori atiriri nguhota atie gwitia ruo ruria ndina ruo rwa ngoro ri tondu hena kahiki kangiri nguhota gwitia atia mau ni mo mathina mare na nikio ndirenda twaririe maundu maya tondu mekuo na ni uikarete the muka discuss uhoro ucio tondu reke ngwire uthiaga wathi kuria kiuria ri inyuothe mugathie ku iguru mugathie iguru hatiri undu mungi sofu inyuothe muri kuri iguru Jenny tereke coka hako hutio oguo niguo ni maundu ni horo by the ni the fan ni roria no ni kiria serious aha kuhutio ni yani mutumia kwaga kuhutio cio ni horo munene muno by the way na nigwareria muhirego uyu wa Sara ona ti wiki nyingi wiki ire nginya utoritio kiria ukuite hena gathina tondu gutire muthuri Njoroge na Kamau ufatie kunina wiki niguo ufatie kunina wiki atahetwo right yake ya muturire rights itakwa ki conjugal rights tukumeta nigwetha kiugo gia Gikuyu kiugo gia Gikuyu tutika kiarie kiria utire mundu utendaga sex by the way acha nikwambie kitu moja maundu ma nimo matu affecta nginya uko woka wira-ini Njoroge ukonaga mundu ena mood swing na ni muthuri ukona mundu nginya afurite tondu ahutirie mundu rucini aguthona kigokora haha egutinda arumengi haha nona arumengi haha makona karima ni kuguthona kigokora niguo ndiraiguire yes na ndake ngikwire ndungiheo right iyo yaku conjugal right uhitanitie na mutumia tondu reke ngikwire thiini wa mechanism iyo ya kuthikuona na kimwiri he maundu maingi muno mahanikaga ona niguo we enjoy he maundu maingi muno mahanikaga na ru mau tutingikiaria thaa ici tutonyerera no at least mundu ni aranyita haya he ungera njira atiriri Kamau hau ha communication ndinaiganira mutarani ucio ri oria njikite atia muthuri uyu ni aciarite nginya ona ndangikara thi tucire tunine maundu maya njike atia no anyita no kaga ni kuria no naruo woria ru no atoma acokie oria atiri muthuri uyu ri ona ni aciarite nginya nja na ndendaga tuoe kanya ndikimuria atiriri ta njira atiriri nie ndi hai nigetha ona ngikwihe ri ngikwineana tondu ni kwineana ureneana mwiri waku ri ngikwineana kana ngikwihe ri ndi ha na ugicokia ri ucio wenda ngiuma nja riu guthiaga atiriri muhutio ndaumia Kenya mbiririe Njoroge thiini wa muturire na andu othe mena kindu twitaga andu maraikarania communication no nginya ikorwo na ni to insistaga communication sure tondu undu uyu wothe nginya muthuri agigathie guciara ri waumite ha tondu tikuga atiri ru muthuri na ndirona ndacoka kumenya nginya ndia kana karatwarwo karacaririo thukuru ni message ndona ya kurihirwo tathikiririo ya ranjira Njoroge mimi niliongea nikachoka wanawake tunajipanga how do you even talk an issue over 10 years ndonia ni ngukua uyu ndi arefangire na riu ri niho tukinya tukuga mundu ende tondu matua ma mundu ungi matigufatie guku affect na nikio turauga atumia mena depression na niguo na andu ni mehithaga muno Njoroge na ni ndira insist niguo hakinye haha ri gutire hindi ati kungikinya Kamau na Njoroge mundu ni athire nja agiciara ati tondu gwake gutiari kwega mau ni personal decision mundu ni atuire matua na ngikorwo mundu ni atuite matua make ri we orokira ha tondu we mutumia we we wachira ni ruraririo horo wa ruriri rwa Sara muhiriga wa Sara we ri no uhote gwitio gwe wanjira ukimenyaga hena mundu ungi murashare we mutumia na taru hena mundu ungi na mwana yes tondu decision yao na kuujari we hatiro ndu ingihota gucenjia ni ndi Jeni angikorwo mundu ni agite mwana na iyo yari decision yake tondu ni ndirenda ku imagine micii ni miega ungikona andu maraima hamwe ri na mutitiganite micii ni miega no angikorwo hena hanjoherere ngi hau njari that was his personal decision na ni reke ngikwire ndita mundu ndita Jeni ndina mabataro nginya ma mwiri
nuona ingikinya handu nduikete no me oaga by the way he condition ya tumia marwaraga na ningumero uthiini wa national television he condition iroragwo ni atumia ni undu wa kwaga ku have sex nituriaria maundu mau in detail nigugwita etagwo atia twire etagwo na turi miaririria nigukwira nigumetha nigukwira urio hau ri kwanja he ungi waiga atiriri ni muthuri wakwa ni aregete kuhutia tondu ndiruite ko atumia ati ndio tunaingirire ugikuyu naingirire unduire guthoma ria andikitwe na I'm very honest ngithoma ni message ni hey ngita ngithoma ciina waganu muingi weganu mukiru no ino ni guthoma aranjira atiri my husband amekataa kuniguza juu sijatahiri kwa sababu amejoin Ukikuyu hide my number na bato tigiheana na ndonago tutirahuthira ritwa riaku riu ri icio ni ketuge undu ucio ni yumiritie muno by the way na kesi murawona nginya kule muratana nyingi kwanja Murang'a ni nyingi muno nyingi ona Murang'a kwanja Murang'a kundu nginya kaigua nginya ri andu maranyitanira na ni andu nginya nene ukaigua we heart broken nginya atumia mararuithio mari agima Njoroge yes mari agima Njoroge makaruithio tondu iyo ni cult he hakinyaga riri no ma traditional riri thaisi maundu mau ni overtaken ni maunda maria turi thaisi watho wa bururi ni ureganite na haria turi ndirageri kwihura mbica ikaga kuma ndengiuma ucio ri ni cult cult ni tariri ni ta muingiritio gikurufu mukamekwo mu believe ndika ni ku brainwash kana mu believe a certain believe ati ya kumuonania uria mukinyaneire thiini wa muturire which is very wrong tondu rekenge kwire thiini wa cult icio andu marahinyiririka tondu tau FGM ni mugiro thiini wa bururi uitu wa Kenya ni ngirie na by the mundu ni afati nginya kuthitangwo ungikorwo kiruithia kana gaku tondu 21st century Njoroge tutingiikara kuria tuikaraga 1920 na riu ri tageri gwiciria ati riu ati mundu ndangikara gwake wega tondu mutumia aku ndaruite riu ri kuona ni kurigu haria ngogoyo ikoragwo ku ni guthukangia ngogoyo no anyita uria ndirauga ndikwenda kwari ni ona wita mutumia no njende kende mere repercussions kwaja cia FGM Njoroge atumia reo othe wigua mostly mabreedaga to death ni kweherio ciega icio tena weherio ciega icio he pleasure itwaranaga na ndeto eyo ndingikorwo ho by the way na it is very serious tondu atumia ingi ni makuaga depression kuri atumia ndaigwa wagweta atumia ni magira depression taria makiria hau depression ire tumetaga ni mood disorder na ungikenda kumenya mundu depressed ni change of behavior as simple as that tukiambiriria na atumia wone mutumia uyu arokiraga tene akahariria family yake ningi agathie oko ewira agathie no ru hakinya handu mutumia uyu nginya anyua cai gikombe gigukorwo hau nginya thaa 7 mutumia ni atiga gwithamba mutumia ni athi ndararia ndarerihura ni isolate nginya ndaracera no me ithuothe tukorwo twike social beings atumia na nitwendete handu turaria muno kuko ukona nginya aratake ndara aria maranyitanagira ndaranyitanira nao na ni hinyagiriria atumia ungikona murata waku ni agukirira na ni hunjagia kihunjio giko Njoroge we muira ungikona mundu ni akira na ni athie mute enda kumenya niki kurathi na mbere nigwa yes andegene makena muno kama nikurikirika turarikirie tabaraicha muthenya wa mutheke thome ndumiririo na kamaurora ndumiriri ciganona Pastor Charles Waero hoimwe rega ni yake na muno tuthie na mbere na kwariria maundu ma mici tondu tutiaragia ni tukiraga ucio ni Pastor Charles Waero himgeitheka muno mundu to my friend ogitwo Njoroge James ni mwini wa nyimbo cia kugoca mothe Njoroge James geitheka muno asante sana ndona ni wake na DJ Covenant ajira ngogeithie ndageitheka muno ni umwe ucio ndinde muwe no tuthiregaine yehithire haya morning happy new year thina wa mucie umanite na poor communication na irresponsible parenting atugokorwo cia tutireretwo wega again there is more of the fear of unknown amongst many couples ati tutui muthuri wa kwa ngira akara kana mutumia kwa ngira akara ni ati atangika ugu kwira ngoro ni kamutitu nitukona guoya bado wa andu aria tuhikitie kana twikaranagia nao no angikorwo riri ke njari hau Njoroge angikorwo ni urutaga nguo ciothe ukarugama mbere ya mutumia waku kana muthuri waku ri niki kingi utigitie ndubatie gwitigira andu metigirite pin ya thimu in fact Ogeria mundu ri ona kama tinda kujaga ika no thimu yake ndukamione ruga kirigwo jaga na thimu niki valuable andu ni matigane na thimu Njoroge ongikorwo ni wenda gukuo takinyitie miaka 30 ote andu aria mekihiko-ini
Butatengerania na thimu iyo. Taru tiraraniria nawe kama gutire tu hanini tiraraniria nawe mutumia wakwa tufuranire piu no wahurirwo thimu urarugo kenete ginya ruga gyokiugaga yes ugithekaga ni tari kunyururia ni tiraraniria nawe no mundu ungi no renda ginya kuonania uria nitakunduria. Exactly, rau niho ingeuga ni guguturithia tondu we nduranjariria ri na ndurahe attention ri kwi andu ingi maina bata nani. Yes. Nike kihithagwo thimu-ini. Ni ona ni no nyende kumenya. Yeah. Thimu ndikare itari na pin itari na pattern icio ikarage hau itindage hau. Ru andu ingi mamenyaire maundu maria me thimu na riri kunengera mwana thimu athake game. Ugagithie bafu, ugacenduka ugathie bafu. Nyina akoya thimu tebu dakika igiri ndimenya kana ni FBI kana ni CIA kana ni DCI. Mundu mari gukurwa menyete hau nginya namba cigagwo na mutwe. Kiria twekire atumia ndi twaheirwo riri ni twaheirwo ugi ungi extra ati Njoroge na ndi ha ni nguona uria wandika wi hau nginya password ni ona riri na muroraga atia tondu nyaragira ta mureko by the way there are so many ways of killing a cat ongikorwo no andikaga pattern ngurora ni ngumenya yes angikorwo by the way tukona na ka sense kage karaka koge very sensitive ati ona ukinjira undu ukihenia menyire Njoroge he mundu umwe tukirikia mundu mwana ndikumugweta ritwa ni mundu wikaine agagisave muhiki mheshimiwa agasave honorable riu nita Njoroge ndi mheshimiwa wa Githunguri riu ni wa save no tiwe ni bebe agasave honorable Njoroge yes riu ri njamba ibafu igithamba ri honorable Njoroge atumire please call me mheshimiwa ndagitini riu kiuria kiariri ni mheshimiwa uriku uratuma please call me nwi hindi angitukaria na Jemi Ngamwita twariririe ki maheni maria athuri mahenagia na makanyitukia maheni maigi arafu ri athuri matiwe kuhenania by the way ta makadunge hitha arafu undu fane ndungihenania for long undu wothe wikagirwo ndumaini eventually no nginya wanikwo andu ni memenyere muno kuhenanagia thank you muno andu ingi ni makena muno mundu gutwamire no manda na kigeithia nginya andu amunanda Miriam agigeithika muno na ni ndakena muno ni wakena ni twacokereria wega mundu ngikanjira mundu ngitwo Gregory Muciru araga maundu megi uhoro wa dawa cia kulevya in fact akorwo na rehabilitation center aranjira geithia mutarani ucio oguo tu geithia mutarani ucio no ngiona mundu aikuo geithio ri ni aguthikiria kumaria twambiriirie nginya turorete kurikia na twakena muno ndendo tuhe take home otwetu maundu tatu tungiriganirwo turari na tuo mwaka wa 2020 tukingira 2021 no tuhe namba ya thimu turikie riu ri Njoroge ri na unjitikirie njuge u last year na mwaka kiambiriria kia mwaka of which nduthiete muno andu ni makua muno na ni nguhinyiriria andu thiini wa muturire no nginya uthie stage ya loss and grief Njoroge after this mwaka ungi uguka depression ni kuingiha because of the deaths no igwa nginya family marathika andu atatu marathika andu gicagi kigima kukwitwo ni andu ta 5 andu aginya matire na time ya kuheal na kumourn their loved ones kwa jaria makuire kiambireni kia murimu wa covid woka ri ona athikagwo ni thirikari ona ndonagia nginya kanyaga kumuona na kumuona ruo mugire uhoro riu ri ni nguhinyiriria andu aria me maturaini kiria ubataire ni ko negotiate that kiria ku negotiate stages icio the loss and grief na uheo support mundu waku athikwo Njoroge ucio ati uku nicio ni muico wa mundu uria mwathika no ru ni kiambiriria kiaria matigwo kugo he maundu maingi mathiaga na thiini wa stages ya loss and grief ni guthia mundu ni agia depression nginya mwaka mugima utari wetikira utari wakinya stage ya ku accept ti mundu ni akuire kana mwendo wako ni akuire na ni athire na ndagacoka ringi thank you ndera turikiririe kaundu kange hiu ngenda ko overcome grief yo ni ati onge ni undu gitukirikiana na ndenda kuhinyiriria andu atiriri thino ndituragwo muno kuoguo mahinda maria ohetwo ni mwathani tiga gukua mirigo tiga gukua andu tiga gukua mathina na no uteithike Njoroge andu ni matige thoni etha uteithio Njoroge na tamakareke ngwire undu ungiari undu ukoragwo hirite 80% kwaria kwaria kundu tondu ucio thiini wa andu ni metikire kwaria tiga kwihitha anokorwo wi muthuri mutongoria wa itura gutire mundu utari thina na ni nyenda kwira gutire mundu Njoroge utari na mathina including myself kuoguo mathina ungeremwo ni gutuithania no wethe uteithio mundu angikwebatara niwe thiini wa account yakwa ya Facebook njitagwo Jane Kiruthi na ni aihurire andu ni mafollow riu arafu ri ndutaga wira thiini wa Keno Hospital Murang'a County na ni ngwenda kugeithia
all the staffs aria turutithanagia wira nao na ni ndimendete othe to ni tunyitanagira njoke namba yakwa ya thimu Njoroge ungithi thiini wa account ya Jane Kiruthi no umikore no ni gutuhe ni ngumuhe itatuhe na ni njoere oho 0714 370 553 no ni uhoro wa utarani peke yake na ndikwenda WhatsApp na ndikwenda ate anga unjiria ngaki wira 0714370553 yes na uhure mathaa ma wira ni horagio kuma 5 nigetha ugitire kuria unjiri yes of course ha thank you muno Jane ndu wa gutikira gukana kwarania na ithue na tutirikanĩtie nawe mwaka ũyũ nĩngwenda atarani nyuothe ri nĩngũmũbatara ha nigetha tũgerie gũteithia andũ tondũ andũ mena mathĩna maingĩ mũno nĩndona ndingĩ mũno makinyandĩkĩra mathĩna matiganĩte na ndarigwo ngũmateithia atĩ tondũ makĩmbeca ndihota gũgĩteithia mũndũ no magiĩ kĩmũciĩ rĩ twaranĩrie ũguo tũranĩria na ũrĩa kũigua ena gaũndũ personal akũhũrĩre thimũ mwaranĩrie nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩmũteithia na kũmũtirũkithia hau hangĩ na andũ matikaigue guoya asante sana Mothe tuma thini wa studio na Jane Kiruthi twaguo igwa ni mutarani akoragwo haria Keno Hospital na tukoragiria maundu maingi muno megie uhoro wa micii itu ungira no na twacokereria kawaida ore tukoragwo na ageni thaa ria thaa 2 nginya thaa 3 na munya rucio tugatukeneria ndagitari Susan Gitau nake tukareria uhoro wa maundu megie uhoro wa meciria na kurutihirwo ni meciria uguo rona ciana nginya ikiruta muoyo na ikaruta aciari ao muoyo ni tukwenda kurora maundu macio niki kiraria kingina kama ugo ciria rucio ni ngubanga ndikwenda kwanĩrĩra tondu ndananĩrĩra ngatĩrĩrio koguo ndikwenda kuga no gwikinya hwaini around thaa imwe cia hwaini ni tuku dispatch communication ya kuga no ugauka rucio rucini kwanĩrĩra thaa ici ni mahitia ota kugutheki mairima ni gia kou thegi muno na thikũ 10 nyinge mundu atahutĩtio kana akahutia hau no tugutire tabaraitu ya muthenya umuthia inoro rucini gicokereria ni gucoka wona cia thaa 3 na mohoro maitu na njira nguhi ritwa rĩakwa ni Njoroge wa Gĩthĩnji. Thank you very much indeed.